kumona reke tumanyite ugeni na njira ya mwanya pastors chike mateka Muriega Bishop guys are looking younger and younger as the days goes. It is just Pastor Jenda Gero, she turned 52 55 Julius wena 70 Ukikowe na 55 na uko na 54 75 no ginya moya nethiri ne detox na bemo kuga muri muthe na ko detox ngoro. You look very young. Ko detox muri na ngoro. Ona kana cia nyuki ona kasi ngoro kumukira. Na Messi. Ciana cia nyuki ona kasi ngoro kumukira kwa Jowa University. No detox meciria. No detox ngoro. So kyo detox mwiri. Wike we mutheru guothe akioga gikora. Na nie ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya. Asante. Mwina muthuri waku nie ndirona pastor akinyete JCM thaemwe. Thank you. Inywe ni nyua mbere kuona mukinyete hindi ya consecration yakwa mwakinyire thaemwe cia rucini and I was so humble to see you people. Thank you. Ndakenire Ngai witu amurathime na nie ni ndi na thire wa shelter of love. Shelter. Tuguka nona kukuhiire wendo. Ni morekirie kanitha. Tutireketie kugita. Mafatie ti maito za twamane. Ni ndani makwa no kanitha ndirikaga kogo no tuongerere nibatie kuongerera. Haya, karibuni sana. Asante. Haya, message nyingi kuma kuri andu matiganete magitwirera pastors, karibu ni tugucithoma baadaye. Ni matugeithia Muriega. Haya, tugeithia Pastor Jane. Muriega. Muno Muthikiriria we mwega. Njui ni mwega. Pastor Jane tugeithie. Ona ni ndamugeithia muno athikirire itu na ndero ndimugeithie ni ndugata Ngai ikuria Jamaica. Jamaica. Etagwo kama narahujia Jamaica kuria jawa popo one Kingston baiga Waterguan ana muhujia etagwo Kamau Agaciro na muthuri etagwo Kinuthia ana place jaya na place jaya muhujia kama na tugeithirie bani wira Wira leo ai ndio kuhuruka wadu eka toyo na mwini no mwe Jamaica wa kiroho wa gospel manoira kira jebo conscious atonya ndaigua kinya hatukiaria magathiti akihana thimo cia China njuma kumwira to akero iboro moro wa China wa watch wende tupate uthikiriria iboro wa China mutingiro menya roga batare thani rago chang haya ketoberirie na ciuria actually na tukwaberia na kiria gikigukite rucini rwatene geithe kai pastors ni jakite gwitu uguo twe compound imwe na aciari no he undu mwe ujagaga na ni ngwenda mundaririe kana no kaundu kega kana ni kaundu no mundiga gikorwo ni ni ndireka kaundu kara thiku ici mareta overthinking ni wega baba witu gwitaga mutumia wakwa darling ringi akamwita sweetheart ni wega to ndigwa ngeiganira ati ithene areta mutumia wake darling makiaraka gia sweetheart ukona thuri ni karacaria haria darling igukira nginya etari ho ni karamigira kamijaria ado dari bona gatonya rege na komenya riri ni kwa andu metanaga darling kwi mundu othe kana hihi sweetheart kana my dear ini bethe ni thimo na ingihogo njita mundu othe my dear joka kuria no cio ndiga it's a common kwa andu othe akimetaga darling na sweetheart ri kinya kuma mutumia wake kinya daughters ciake guo no woka no tukiuga ni daughter yake hatire thina kungikorwo ni hindi anjie kuthira kiugo darling na sweetheart na he karitho mundu aroaga ukona karitho gaka gatire no thingu koingira muthuri atiriri na ni rundu ngira mutumia to mutumia tu ohitetie sure ni wewe to darling kana sweetheart ukihitetie na ndungira yua fathaini lutiga kunjita uguo riu ngwicire ngiko muthuri ni agacaya ri no ithe angiaria nake kana mathame ni gukwa jena thina ngithikwira baba wanyu atete kagwita mutumia kwa ndani how do you we cut here itondo riu ni maundu ngeigi no bona gatonye ndwe wata ukigiro akorwo ni
akone ahariria thoruba thondeka yaku niwe nawe ni thondeka gwaku akone ko marinate nadi athondeke gwake onake nenjie kũmwĩta darling kwa Jona ithe ithe atua gũkamĩra mwĩtĩte darling akamwĩta my darling sweetheart ũkogeithie thoguo ithe akĩgua marĩtwa matiĩgucanĩrio we ndũkũgamba nigera kumenya atiriri kana heno nake mutumia respondaga atia namenya twana igua ndeto kaigua ona he mundu ugakora relationship ni kimatire riu ri niko does your wife has an issue with that tondu namenya he undu agikwira atiriri baba nyu angania tige kunjito ndigua ndi comfortable no korwo nake ni arakenera ni ndiui no haria riri ni ona kaba ingiuga ona kaba guthama you know it's very hard kwira baba nyu tia gwita mutumia kwa darling ndaigua ndi uncomfortable na ngikorwo muthe ndakurehera kiama gwita mutumia darling undu ugo Pastor Jane Igari, the major question, is it a common name that he uses? Gwita kone iretu wake. Agiko ti uguo ri. No ikorwo ni uguo raiga ni ahariria thoruba. Na ni very scary. Niyo juga nikioheragwo ni ugatiga ithe na. Yeah. Uguo na nyukwa. He handu mundu eheragio kamenya haha ona kaba ukombora. No bona gatonye no guo no ngiko mutumia ndakiri na thina hihi na ndai na shughuli cia maritwa ri kaba ucio gagwita darling handu hore kuruma gagwita muito kana mukoro yo imireko angiko mutumia ndage na issue ri na muthuri ndage na issue no kairitu arendire ta mwari riu ta kakangihika gwitu riu no agakanika baby uguo here ona ta just a darling little girl Rua ngiko mutumia ndage na shughuli na ithe ndage na shughuli ni kaba ucio andu hore mu rejectaga the auditoria we ha ne ha kumenya kana ni darling genuine kana ni darling ya ugumania haure ukora riri he kindu kiaragia 70% bona gatonye ni facio okay muthuri ni amwitaga darling gwiho kiuria kia mbere number 2 he undu egugikuja gothio kona othio uyu ri nduri wiki ukona othio uri ara ukunja he na kaundu arageria kwaria kena ungumania na undu mundu ageria straight face ona ndagä kindu tigana nake indagire mundu agwita darling na akona tari kadota gake kalasbo nini okay sawa no eno ne challenge kuri athuria ya ethi tigai gucindo ni athuria ria kurakuru no na muthuri mukuru we ni areta na turitwa twega we na mutumia aku ndurake mwita ri mutumia ngake na tonetwo karitwa atari igua na ni ariugagia rokare ni ariugagia rokare agitwo utiri mundu uthuire gwitwo kaundu kega riu nawe ugacarie karitwa kake ga gukaunta aya ni ndari na mutumia tugitigana gitigwo na mwana wakwa kairitu ga 6 years thutha-ine ngihikania tukigia kahi kena 1 year riu ni undu wa iundu icio ciothe cia ndigano na kureherwo nyina ungi my daughter ni akoragwo hakuhi muno nani maingi ona ndendaga kunjeherera ni atinde anjuhiriire na ni undu wa maundu maria ri ma boarding ri ni twikaga tundu tunini na ngakora ngira kairitu gakwa tundu tuingi na tumibango tuingi twa gukenia mwana ta imagine mutumia wakwa akigwira mwana wiru ati time yothe ndiratinda na mwana ati tumaundu tunini ta twakwira mwana ni tugathie haha Saturday ati gaka ni kaundu ga kumwagira time ona ni ndirarigwo uyu ni mundu ungigia wiru hihi akigere mwana ngero ni mwanyita yeah tugaga atiriri mwene wa kihiko he kindu gitagwo priority na priority ya kihiko ikoragwo number 1 ni Ngai number 2 ni mutumia kana muthuri waku ciana cigoka number 3 na kindu giothe kingioya time ya mundu kiage gikorwo out of balance onawe ko mutumia ucio aspendaga time na mwana wake throughout ni andu gikinya wiigwe ni arakwagira time koguo ni wega kumuthikiriria tondu we mutumia oko ni mutumia uyu waku ri dramu he time uraigwa kiuga ati ni enda time nawe koguo ni fatire ukorwo ge create time na mutumia waku tondu otherwise ukora mutumia ucio kwanjira kuigua wiru
ni undu wa kana kau o toria we muthuri ungiona mutumia waku agikwa spend time na arata ake na kuu na nona murata ti priority aiko spend time na arata na kuu akwagira kahinda ukwanjiria kurwa na arata acio ake koguo we muthuri menya ni wendete kairetu na nigakwendete no mutumia wakuragiria kuga atiriri create also time for me ikira kindu gitagwo balance ti ati ni ngero angimugera no aigue threatened ni kairetu kau akona nduramuhe time agetekanya nawe pastor no tucoke message no gaka ni kairetu kari kiundu-ini kia divorce kae na trauma na divorce actually yoneke guthaga mundu ni guthaga nginya andu agima no ri kwanja ciana nicio iguthagwo kana gaka ni undu wa divorce mamuo ni ehera uyu ni ahikania gatirahota ku gravitate guthie kwi mutumia uyu wa hikio ni ithe so mundu uria ko na mundu uria karona nige gukiring no ni ithe so ha hena ka delicate balance tondu mwana uyu riu ningi ungiaga kureka agerere kiruo kiu giuke giothe kiundu kiu gia gutigwo ni nyina kimweherere so how do you balance na kemutumia udara understand uguo gwiciria riri haha ni mierio bwana gatonye no uguo waiga muthuri erethere mutumia uyu amure mwana uyu ena guya wa gutigwo na tondu mamuo ne athire guo arona tari ni second person ingimutiga koguo mwana ni clingy no igira mutumia uyu atiriri undu mugie ngika ri ni gutuika murata wa mwana uyu ni konde mutumia ingika kila kitu nduike murata wa mwana uyu na ici nicio challenge ukabona gatonya mundu a divorce ukahikania na ihenya andu matahonete to mwana ndahilite na number 2 ni gwa muthuri atiriri andu kaingi ma divorce wa moka gutwetha magithie divorce moka gutwira ini tukwenda counseling ni undu wa trauma eno ya divorce no ndemeraga tonyo iki ona ciana especially tondu ciana cigeragira kindu gitagwo morning period ne kogo morning serious to mamona gata mundu cio akuite ucio matarona makagera period ingi akuona atari o mahitetie self blame ona guno matire makio mamine sorry tondu imana kamatia kada ikeko atomire babathie ne matire na understanding inene na arafu matura na hope ati hwaini o mamine eguka no makona mamidanoka komo kona hope yuka igithiaga nimenda cancel bwana gatonye niguo kama twaga through process icio ciothe makearia na kauta kuma guide riu tondu tika ndara mutwaragi nere mutumia oniguo mwana aragera riu tondu ndakimwira na no muhaka eri niguo mwana wage na gwitikira mutumia uyu ndakone utari wethu ya muci uyu ati kogo ndokire mami ni magire hamwe na baba koingira mutumia agerie ko befriend mwana uyu view niguo kiko kikirugame ona mathi kwaria mivangori ona kene igire ho akaiga ni tugagutwara no anyita reke tuke teamwork na ndo kiko igiko kana ona hiya agibanga ari we nigetha ikoima nake niguo no ngino nakaka klingire ithe tondu ucio niwe koi ru atu akuvango nake muthuri nete mutumio wa arahikirie ni amu involve mivango-ini ino na ko maritie kama ari uri tugagithie handu ge tuthitokenie mwana na we mwire mutumia ruo na akamwira mena ithe mwana je kugia na confidence na nyina uyu mweru enyewe ni kihinda gitu mundu ukwirirwo ni mundu endete agikorwa heiro report na thimu na thimu yokoro yokire hi mathaa motuku hindi ciothe ungimuhurira utuku true mundu cio na atari no ya thimu ambagia koinaina tondu ni undu wa report haria yakire no kori mwana uyu onaga riu baba hota kura athie view matura na vuoya ni fear of departure okay asante koguo we mutumia kuhiriria mwana uyu nawe muthuri otogo Pastor Julius Yoiga geria go balance tondu riu ni urakenda mwena uyu na mwena uyu riu gatagati-ini we niwe itago symbol of unity to represent no symbol ya unity riu we na no symbol ya unity mucio cio tondu riu we niwe gatagati niwe ndetwo ni mutumia niwe ndetwo ni mwana we niwe no go balance we bridge go balance haya ulirikane food fit oringi magakwira ni wega uhe family yaku irio iria njagiriru ni irio ciina kiria giothe mwiri urabatara ni irio iria citagwo balanced diet na nyeni ni cia bata muno na nyeni to mwaka uri ati nyeni o iria sukuma wiki na cabbage
ona tahiri no gukweto gukiura no rie materere icio ciothe ni njega tondu ni koragwo na wingi wa vitamins na vitamins nacio ni iteithagia mwiri hindi iria mwiri urenda kuhurana na mirimu. Kuvi igiri shomemereki aya makuheaga ciothe geneia kurio gutire itetheko akwira mutumire mbeca cia njuiri waga ndari na mbara ina wathi ugakora timukinde agotia mbeca cia njuiri exactly wamwira nduri yes ugakora bado amenyitete mucundu that's a human being mareha nori mundu wakwira nduri mbeca cia njuiri ugacoka ugakora timukinde kwanja wega ri ukamenya ucio ni munyama homoka Mansaimo Nakata Ojumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayo Kamwiki. atiriri mwiruri ng'ombe ciaku ndirona ithakarite guthakara iria nario rakama gukama kaithiria ririko wau atire thiri Vital Block riu ni cokete na nio tuheaga ng'ombe ati Vital Block ni Vital Block nie ndumagira cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vital Block nigetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona faida tereke ngũtarĩrie Vital Block nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nigetha cihote kũruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ng'ombe igekenera na cikongerera iria hau nĩ hega we niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vital Block ũmũthĩ kũmenya ndeto makĩria tũma kiugo Vital kũrĩ 20788 na nĩ Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 45 mathaa ukimenyithio ni Food Fit hindi ria urarugĩra family yaku nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ na to spinach na thũkũma tu no ũruge mito thageti managu terere na ingĩ nyingĩ oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri hoho karati nyanya dania na ingĩ nyingĩ ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga Mwareki wa Wonjoria. Kambuni ya ukui wa ndege ya Jambojet nĩ ĩrambĩrĩirie thabarĩ cia o kiumia kuma Mombasa kinya Zanzibar kiumia-inĩ gĩkĩ. Kambuni ĩno ĩkoragwo na thabarĩ 4 o kiumia. Muoroto mũnene arĩ kũgacĩrithia ũthii wa agendi thĩinĩ wa icigĩrĩra ici cierĩ. Kũrĩkoragwo na thabarĩ cia Jumatatũ, Gatatũ, Gatano na kiumia oro kiumia. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Karanja Ndegwa augĩte mũthii arĩrĩhaga ciringi 24,220 kana ciringi 495 cia bũrũri wa Tanzania. Marĩhi marĩa augĩte nĩmo marĩhi ma thĩ makĩria thoko-inĩ ya ũkui wa ndege gatagatĩ ka icigĩrĩra ici cierĩ. Ndege ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga ĩrĩ na ũhoti wa gũkua athii gatagatĩ ka 78 kinya athii 82. Rũhonge rwa macani rwa KTDA nĩ rũreganĩte na ũhoro atĩ nĩ kũrĩ na macani kilo milioni 200 marĩa mahĩtũkĩtie mahinda ma kwendio thutha wa gũikara thito-inĩ matekwendio kwa ihinda iraya. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro rũhonge rũrũ rugĩte gũtirĩ macani ta macio marĩ thito-inĩ ciao. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa honge itiganĩte kwendekithia kũngĩkinyanĩra kũrĩ na macani ta macio makorwo magĩthũkangio angĩkorwo nĩ mahĩtũkĩtie mahinda ma gũkorwo thoko-inĩ. KTDA yugĩte macani marĩa marĩ thito-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ma arĩmi kuma icigo itiganĩte bũrũri-inĩ na nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ makinyanĩru thĩinĩ wa wendia na ũhũthĩri ũtarĩ na nganja. Kambuni ya Williamson Tea nĩyo rahithũrĩtie ndeto ĩno kũhĩtũkĩra riboti ya o mwaka. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme Kayo Kamwiki tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Food Fit yore ngĩgakũririkania nĩ wega kũhe family yaku irio iria ciagĩrĩire na irio iria ciagĩrĩire nĩ irio iria citagwo balanced diet iria wahe family yaku kĩndũ gĩo irio cina kĩndũ gĩothe mwĩrĩ ũrabatarana mũno ũkaririkanio ũhoro wa nyeni mĩthemba yothe na nĩ wega ũgĩthakaria nyeni ciaku no ũgĩcithukanie na itũngũrũ no wĩkĩre nyanya no wĩkĩre hoho no wĩkĩre karoti na indo icio ciothe. Actually hena message ĩmwe yana tikĩũria ũyũ igageithia pastors na wĩre athikĩrĩria marriage works
Mwehe hinya ona mũngĩkorwo hihi nĩ mũragerera moritũ kĩhiko-inĩ kĩanyu. Niĩ hikanĩtie 24 years. No mĩaka 10 ya mbere twahũranaga tũgatharia nyũmba. No mũthĩ nĩ njugaga I married the best wife. Thank you. That's a good one. Marriage works. Marriage works. So mĩaka mahũranaga nyũmba ĩkagwa. Ndirica ĩgathiĩ kũu. Makahũra rĩo nĩ mbara. Mabati makomboka. Koguo na njĩra nguhĩ angĩkorwo nĩ ũrona mũrahĩtania nĩ tondũ tũngĩgĩtuĩka solved. Andũ matuĩke positive. No mwĩyũmĩrĩrie. No ti kĩũndũ gĩa atĩ mũndũ nĩ aragũkũrehire power so rĩu ningĩ tondũ nĩ ũkĩrĩ ngũĩ. The marriage works. Kome na power so. Ũgakĩrora tondũ tũmwe no ũhinge tũmaitho hanini. Haya tũgĩthiĩ na mbere na ciũria. Mũtumia wakwa tũhĩtanĩtie atĩ tondũ ndimũpostaga Facebook. Akoiga atĩ ndegaga gwĩka ũguo ndikonie airĩtu arata akwa atĩ nĩ ndĩ mũndũ serious. Rĩu ona ndaranjarĩria. Niĩ ndĩ mũndũ wĩ maitho-inĩ ma public na nyendaga public na personal life ikorwo irĩ tofauti. Ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na maũndũ makwa ma public engagement tũtithiaga nake. So nĩma ndimũpostaga. Ona towe ona ciana ciakwa ndĩcionanagia Facebook-inĩ na ti atĩ nĩ ndĩcimenete. Karĩ o mũhaka ndĩmuonanie Facebook. Is it a must? Yake njuge atĩrĩ bwana Gatonya. Haha hena maũndũ merĩ. Ciana no njuge ndũkamonanie. Tondũ ciana ona citiendaga gwĩkĩrwo public limelight. Kwanja mũndũ anakona maũndũ public. Ciana ciagĩrĩirwo nĩ kũigwo kũraihu mũno. Ona tũtige kũmamenya. Reke magĩe na maica mao nomo. No ũrega kuonania mũtumia kaĩ wĩ single. Ndwanyita kaĩ wĩ single. No na harĩa status nĩ andĩkagwo ngwĩciria andũ ndaigua andĩkagwo complicated, single, married. Angĩkorwo nĩ ũkĩhikanĩtie rĩ, ĩkĩa kabica kamwe tu mwĩ nake. Mũtumia akindĩrie tondũ rĩ ona no njũrie ciũria o ta ciake. Ũrega kũmwĩkĩra nĩkĩ? Ũcio ndekũbatara protection yaku na koe public life. Na nĩma ũcio na nĩwe backup yaku. Na nyonge njuge atĩrĩ bwana Gatonye. Andũ arĩa manahotana nĩ arĩa managĩa na backup ya atumia ao. Gũtirĩ mũndũ wĩ hinya ta mũtumia angĩona kũ backup mũthuri wake. Tondũ nĩ mũteithia. Ta rĩu he mũndũ aigire atĩ athire akĩagũ support nĩ mũtumia no kĩũria kĩarĩ ha hĩndĩ ya elections icio ingĩ. Agũ support mũtumia wake na andũ akorirwo ndarĩ na mĩtĩ nĩ agũire mũno. No korwo nĩ maiguithanĩtie na mũtumia rĩ. Atumia to influencers by the way. No mũtumia nĩ athiĩ akageithia mũrega andũ mũtumia nĩ areka kaũndũ gako andũ me mũciĩ. Andũ makaiganĩra nĩ ngeithi cia mũtumia. Ingĩoya tiga excuse. Ũhoro wa ciana ndetĩkĩra. Ũhoro wa mũtumia rĩ ona nĩ ngũrio take. Ona koe public life rĩ ta Clinton ateithirio no agĩa na thĩna wa Lewinsky. Ateithirio nĩ wife, yes. Ateithirio mũtumia wake nĩ game pitch nĩ andũ America. No mũgambo mũndũ mwetu mũtumia. Ta rĩu he ndungata ho yanĩkĩtwo handũ itotindangianĩrĩra na akĩhũrwo mbica njũru mũno na akĩhũrwo nĩ andũ. No the following day mũtumia wake arũgamire akiuga mũthuri wakwa nĩ araherire na gũgĩstabilize. Ũtoe mũtumia rĩ nĩ ona ndũkũmũhe gĩtĩo. Ingĩmwĩra njeru gũ practice gwĩkĩra mũtumia waku hau. Ona no eheria magerio by the way. Bwana Gatonye rĩu kwanja tweto yaku ndĩrĩ mũtumia waku. Ona no eheria magerio na tũirĩtu kũgĩa na mwĩhoko. No tũirĩtu tuona mũndũ maeciria nĩ senior bachelor magatinda na hope. Ũgatinda ũgĩthumbũrwo no hĩndĩ ya mona ritho rĩa mũtumia makamenya ho nako tũthiĩ tũgakinya kĩ pole pole. Tũtegũkĩria. Pastor Julius wanu waku nĩ hana tocio. Tamurie kwanja. Murie. Wewe very public. Very public figure. Very public. Ona ũngĩthiĩ WhatsApp status rĩ tũrĩ o erĩ. Okay. Koguo rĩ nĩ wega kuga agĩkorwo wĩ public that means you are known. Na tikugaga o muthenya na he andũ nao madimandaga atumia madimandaga atia mwahũra mbica mwĩ kitchen couple goals kegwire ona he bara ingĩ ciũkaga nĩ ũndũ wa kwĩyanĩka mũno. Agreed na ngwenda kũwetwo ũguo notabũrĩkie. Ngeiga atĩrĩrĩ ti ũru kũgĩkorwo na mbica ĩmwe ona okorwo nĩ handũ mũgĩatendete kanitha no hĩndĩ ciothe atĩ mũkeoyaga mũrĩ o erĩ mũkehũra mbica kũu no na ciugo ci hinya. Na he andũ ũkoraga mũndũ he mũndũ ũkũgweta kiugo ndũgakĩigua
agathoma mbica akigatiriri ona matihiana wega ona matingikara ni miaka mingi ugakoraga he mbica he bara muhinguragira unnecessary cia gwitinda mukionania social media he aria mendete ndeto iyo especially couples no agikorwo mutire couples tiati ni guka muroka gwaka kihiko ni mukona seminar mwikikaga atiri ni ngiuga atiriri limit ya uria ura display family ura display maundu maku tondu hitho ni kindu gikorwo gikiega muno haya katobe tutithie no ni gucoka ni gathuthi na bena ndeto yo kaundu wa gweta ni kwiragwo people andu matihuranaga na kiria matoi maita maingi true na haha no mogato yorie rimwe tutioi public life yake niki tutioi ya kogo ne muici muici na ti public anda no gwiciria ndireciria ni kuri andu me public life na ni monaga rigi family yao yatuika expose maica mao matigakorwo me hamwe ndirathoma uhoro wa muini wa USA aroigaga endaga family yake ikorwo inomo no mathie shopping no mathie thukuru-ini me nomo no riu matura marumirirwo ni paparazzi andu aya akumathumirira uguo nginya anathamia family amatwaraga gucia Canada kana kundu kungi ta ku anyway tabotige tutithie tugiuka turikirie ndeto Michuano ya Euro 2024 imeanza kwa kishindo. Mataifa bora Europa yanakabana koo kutwaa ubingwa. Je, Italia watalitetea taji lao huku Ujerumani wakilitemea mate? Tazama michuano hii ya Euro 2024 live ndani ya K24 TV na ufuatilie matokeo pamoja na matukio moja kwa moja kutoka Ujerumani. Live kabisa ndani ya K24 TV. Itakuwa moto sana, itakuwa deadly, itakuwa very bad mtu wangu. Hihi ni uwi ati system ya token meter yaku ni irabatara gukorwo updated? Ni undu muhuthu na gutire marehi. Wamukira ndumiriri kuma kuri Kenya Power, ikira kodi ya mbere niguo o reset, ucoke wikire kodi ya kere niguo ikorwo ya updated, gutigirira token meter yaku ni iguthie na mbere na kuruta wira. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kayo kamo ige igana rie gaturu mwemwe. Kayo kamo ige igana rie gaturu mwemwe no koga tigagira mene ete. Kayo kamo ige mene ete. Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ. Ai, rwimbo rwa ithaa rĩrĩ tutiga kunengeria ithaa rĩrĩ rwimbo rwa ithaa rĩrĩ rwimbo rwa ithaa rĩrĩ tukunengeria ithaa rĩngĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoya matacokia ma update mita yaku ya thitima tũraria ũhoro wa token meter ĩrĩa ũgwĩkagĩra no kahinya nĩgetha ũgũre token cia thitima na angĩkorwo ndũramũkĩra message no gũthiĩ na mbere na kũmĩamũkĩra message ĩno ĩratũmwo nĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power. Wanyita message ĩgũkorwo na code igere okwamba wikire code ya mbere iyo ni ya go set wikire ya keri iyo nayo ni ya gutuma mita yaku ikorwo updated. Okay, sawa olirikanaga kaneka undu ule ikira na ne free turekie ndeto eno na kuga kana no hakorwo he night to me genuine hidi ya muthuri aroiga yes you are my wife no need wira public na hihi no esirie wira uria ndutaga kwa expose ona ti guguteithia no he difference ya hidi renyo rimwe public na he hidi ya mutumia niwe public kana muthuri niwe public Bwana gatonye ndanaigua haro ya muini mutumia tondu ni na rwimbo na muthuri wake nenda ku feature nenda kuoneka ho nenda uthi video ini na ni haro ya rehire kinya jatukano tondu kiuria yake kiariri kiorenda kuonia andu e single no igua kiorenda kuonia andu atia
ingiuga atiriri he maundu mamwe taru he maundu atumia ingi njui manarugamire athuri ao ona guthukite tondu atumia ni tota guthaithana ni twikwinyihia kwa uma ingiuga atiriri ona mutumia waku ta muteithia hindo kamwe na ta muteithia ri ona gikiamenyage briefly maundu maria ureka mutumia ona angiambati ihoyo na hindi ria wathi na kuria wathi tondu kuria yake ni njiganiru na ni arona pio tu kindu kimwe agikuhoyagira ihoya ukagitirwo mugwati-ini agikuhoyagira ihoya ukehererio mathina-ini no hindi ria ngoro yake ina ruo ri na ni areuria hikana urega kumuonania tondu kiri na angi meciria-ini ri ona mahoya ni mekurema Ngai gatiri mbona gatonye oguo pastor igari nekio kabisha haria mbere gake nake ona ni ati ucio kuga undu ungi eke mutumia ucio ngoro yake horere haya ketukinye ndeto no gwiciragia hii ni ta jaji for example ti uyu aruta wira uriku ni jaji uyu atuaga macira ma corruption na nioha mundu fulani no cioha ni muthuri wene na ni mutumia wene ni amuha kio kia maisha ni wigwe jaji ura ati to nioha mutumia wocio mero kia maisha muthuri uyu wohero kio kia maisha nake no eciria atiriri ndunya mutumia ona waku ni gugutunya wakwa ithe ndwatwara njera for example nie na ni waku go make sure mutigo ko hamwe maybe the man no korwo muthuri uyu rigi akiuga maisha makwa public tiga tu kuingirira toko hena gitumi genuine no gwiciria ndireciria how no hakorwo which is true mundu approach te amwe no ciori nake no egakimwire amwe ni kuigana ria ndona ero witu ri ine mundu mungiario therie ngoro nganja ni ciheraga ruwe na nganja tondu gutiri undu athereirwe nduma-ini angiko kuna ni araiguira wake ndwitikiritie mundu wake agikana wa gatatu ri ni akimwire na muthererie ngoro nganja ciehere koguo nituge kiria ona kiraga ni communication na uma tondu mbona gatonye gutigo guo igoro wa majaji ri maundu maya mangi mothe ri ndikuona na gike ngure na jaji ri ona mundu angenda kumenya family yake because it's very easy ni easy na no agiko ikana life sababu ni no hako no tugire life sababu na tukamahoera othe Ngai amagitire na tukamahoera andu othe Ngai amagitire however reke njuge atiriri ni arie ngoro yake kwi mutumia uyu etuga pastor kuga he wisdom ya riri he wisdom ya go protect maundu mamwe depending on what you do no agiko muthuri no korwo athia kundu akahurwo mbica na aratana iretu na kuoguo akona ni arama post mutumia no aigue insecure so ri gwiciria hau niho ubatire umenye uruta wira uriku na nikio tra post no ko posta maundu ma wira but it is also good to state onoko nyamu social media ole wakiga atiri ni ukihikanitie itondo ndugi matiandikaga ikona riu ati kana moetania mundu gathio kadika complicated zeta zietire gicenjio kana ukaiga toxic relationship toxic mathi na nyama ikandikwo very married tondu he andu metagira o uria kura happen mucii gwaku ri niguo guposta niguo andu makathoma maundu mothe maria mathi na mbere which is wrong haya ketuthie mohoro-ini ma thaa 3